Mothi wa mashujaa andu matiganite ni maracokete micini gutuga andu akuru na kumonia wendo makimakungwira ta njamba. Mucini wa andu akuru wa Thagana nikuo arutwo kuma thukuru wa muthingi wa Multiple mwena wa Kagio marekinyetie gukungwira andu aya iri ta njira ya guthomithia arutwo bata wa kurumbuiya aciari ao. Kurehe ciana citu cia Multiple thiini wa program teno niguo kumateithia gukorwo mari responsible, kumenya uhoro wa kumenyerera aciari ao ona hindi ria magakura matuike andu agima makorwo mena mawira ni makaririkanaga ngikorwo ni monirio gucerera acũcũ matari andu ao ni makamenyerera aciari aria magakorwo mari ao. Hari ciana ici ni ngerekano njega muno ona kuri muingi ati ona kuririkana aciari aitu tondu nio mashujaa maitu ma mbere. Namba nene ya aciari aya makoretwo matiganiirio ni ciana ciao makigerera ihinda iritu indi giko giki ni kinyitite itemi hari kumonia wendo. Hao macũcũ maya maitu matigiuga ati matigiaga mathina mena muthina ta wa mirimu, thina hi wa kwaga kindu gia kumaheno cio ti thina munene tondu akristiano aitu andu aitu ona muingi a wendi mwega moka guturehera kanyamu ona cukuru toyu woka kumacerera muthenya wa umuthi ni mamarehera okanyamu kange matindika ta kiumia kimwe ciumia igiri uguo. Na kuo mwena wa Kagio kambuni ya Comfort Homes itongoretio ni muikariri giti wayo Kariuki wa Juria maracokete na micii gutuga andu akuru na irio hamwe na mirengeti iri ta njira ya kumakungwira tondu ni twendaga ku encourage andu macoke na micii mahote kuririkana aciari tondu riria muciari muhunu kana komete wega muciari ucio ni eruruka kirathimo na tutingienda bururi uyu utuike ati no unyitwo ni kirumi ni undu wa gutuika ati ni twathira Nairobi tukiriganirwo ni aciari twathi kuria twagia miaramano Ngai aturathima ri tutikanariganirwo ona twagia mbeca ona ma estate tutikanariganirwo ni gucoka na mucii kuria aciari itu tuka tumatuge na kanyamu kanini na ithu kirathimo gia aciari tukegwatira. Aciari aria maramukirire uteithio uyu ni matungiritie kambuni ino indi magiikia ritana kuri ciana iria ciagacira makimuria gucokaga micii kurora aciari ao. Kiria ngicokia ngatho ona ndiwe ingikiuga atia ndiroiga mundu uyu etagwo Kariuki Ngai aromurathima amwe na ruciaro rwake na nigetha thie na mbere na gutungata rurire rwitu. Kane thank you muno ni undu umuthi ngurara toro munene muno na njuge Kariuki arathimo. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadiro.